taũni ya Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma nĩyo anyitĩte ũgeni mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto icera-inĩ rĩake rĩa thikũ igĩrĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtuĩkĩte ũndũire wake ica-inĩ ikuhĩ. Ruto atuĩkanĩtie matũũra-inĩ matano ma kaunti ĩno akĩmatha kura na akahungura mangĩ merĩ kaunti-inĩ ya Busia, agĩtiriha mũthenya wake wa mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ taũni-inĩ ya Kamolo Teso ya Rũgongo. Sasa mimi nakuuliza wewe, mtu ya Matizi, wewe utaenda kupigia kura mtu ambaye hana alama yoyote ya kufanya kazi, mtu ya guesswork, ama unapiga kura mahali mtu wako na kazi ambaye inaonekana? Kwani hao wanaume wanafikiri hii mashindano ni ya urembo? Hii ni mashindano ya kazi. Kuna mtu mwenye anatujali kushinda hasla? Kuna mtu anatujali kumshinda? Kuna mtu anatuelea kushinda yeye? Kutoka Mombasa, kutoka Mount Kenya, kwenda Nyanza, vile vile hapa Western, tumeamua kwamba our candidate is William Ruto. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ nyũmba ĩrĩa aratongoria nĩ ĩbangĩte na ĩkeharĩria gũtonya gĩthurano-inĩ, na nĩkĩo arageria kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte gũtheremia mĩri yayo na kuoha Akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka, atekwĩhoka President Uhuru Kenyatta, guoko gwa thirikari, honge ciayo kana maabitha nene ya rũhonge rwa wathani. Kwanza mutengeneze candidate yenu, wacheni kuzubaa na kusema amujui ni huyu, amujui ni huyu. Hii mutapoteza wakati, alafu mkipoteza kura mutaanza kusema tena imeibiwa. Ama namna gani? Na wakuje na candidate na watafute sera. Ruto augĩte atĩ President Uhuru Kenyatta ena mũrigo mũnene ciande-inĩ ciake wa kũhanyũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa bũrũri ũkahũthĩra kwĩrahĩra wathani wake na kũmuongerera wĩra wa gũbanga ciama na atongoria acio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Arona tarĩ kwambĩkĩra kĩoneki gĩa President mũhĩngo ũtarĩ na mũthingi. Na nimewaambia nyinyi, wacheni kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta rais. Wacha rais amalize kazi yake. Anafanyia kazi wa Kenya milioni 45. Nyinyi watu 6-7 tokeni nyuma ya Uhuru Kenyatta, kujeni pambana na mimi. In fact ni wanaume wa sapa wanapangana usiku na mchana kwa ajili ya mwanaume mmoja. Ukiwauliza rais wenu ni nani, wanakuambia tunataka kuangusha William Ruto. Ukiwauliza economic model yenu ni nini, wanasema wanataka kuangusha William Ruto. Mwaka huu ndio kuna matumaini kwamba mpango wako wa bottom up utabadilisha maisha yao. Tumekuwa mara mingi tunapigia kura marais, wanaenda wanashughulikia wadozi hapa Kenya, na tumesema kila siku tukiwaelezea kwamba William ndio huyu rais wa 5 wa Kenya na mumemuona na macho. Nataka kusikia mumemkubali ama mjamkubali. Harambe! Mimi naona wamesikia. Ihinda-inĩ rĩa makĩria ma kiumia kĩmwe, munini wa president akoretwo na ihinda rĩa mwanya rĩa kwĩgangarĩra kĩharo-inĩ gĩa ũteti arĩ woike, ang'ethanĩri ake matarĩ na mĩhang'o mĩingĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia wikendi ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga acoka bũrũri-inĩ kuma Dubai, erĩ makĩhũndũkĩra mũtharano wa kĩrĩma, tondũ Odinga akĩambĩka mũgithi wake kaunti-inĩ ya Nyandarua Jumamothi ĩno wa munini wa president ukarurumĩrio Naivasha muthenya wa kiumia kwa sababu ya mvua. Jameni, ati tuendelee. Kiributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.